Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We are enjoying the show. Nĩ SMS yanyu ndĩrathoma. Show iko poa. Ũcio ũngĩ nake akauga good morning. Thank you very much for that show. What we need is public participation, and people also need to be taught as to what does it mean for each and every person, wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Ũcio arenda kũmaanisha wĩra wa mũmbunge, wĩra wake nĩ kĩ, nĩ kĩ, nĩ kĩ, nĩ kĩ. Thank you for good morning. My name is Munyua. Thank you, Munyui, for that information. Wetu anakuja akijiita women's rep. Now we know the truth. Ona andũ no marathiĩ magĩthomaga. Mũno. Na nikĩo tũkũrehagĩra kĩmũrĩ nĩguo ũgaikara ũkĩiguaga maũndũ maya na ũgaikara ũkĩmenyaga maũndũ maya. Nĩ ndĩrona no kũrathiĩ na mbere na andũ no marathiĩ na mbere na gũcaria mũtongoria wao wa UDA. Kalau. Kũrĩa Ol Kalou. Na mũnyui tareke athuri ta njĩtĩkĩre, no nĩ ndĩrenda kũigua meciria manyu. Twĩ and especially kĩrĩma nĩ tũnyitĩtwo nĩ ũhoro ũyũ wa one term. Ti mũru slogan yaku na nĩ wega we ũgeciria harĩa ũkwenda gũkorwo ũgĩikia kura yaku, no andũ aingĩ makariganĩrwo atĩ kũrĩ ona angĩ a contrary opinion. Yeah? Ta rĩu acio githĩ UDA ti ũmũthĩ ti hĩndĩ ĩracaria ũrĩa megwĩkĩra Karau? As we speak, nĩ hĩndĩ marathiĩ magĩikagĩria ũrĩa mekwenda kura. Na rũciũ ngwĩciria nĩ DCP, ndikana Jubilee nao nĩ mageka kĩrĩa yao rũciũ. Andũ makehinga maitho makakuona mĩena yerĩ, the two sides of the coin. Nyambe njuge there is absolutely nothing wrong with kwĩra mũndũ nĩ one term. Incidentally, katiba itũ yugĩte wĩ one term. Ndiũ kana andũ nĩ maramenya ũguo. Nĩguo. Gũtirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ ũthurwo mĩaka 10. Katiba yugaga every 5 years nĩ kũrĩkorwo na ithurano, so everyone is one term. Let us start there. Now, one term ĩno rĩ, obviously ĩno ĩrahũthĩka thaa ici rĩ ya gĩthurano gĩkĩ nĩ ya kuga tũtigũ nĩ tũgũkũinũkia na ndũgũcagũrwo rĩngĩ. Na kĩ ũrĩa ũrenda gũgĩcagũrwo tamu igĩrĩ akakiuga nĩ egũthiĩ maita merĩ. Gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ ho rĩ, kĩarĩ na hustler na dynasty. Na niĩ tondũ ndarĩ Jubilee, I was getting very irritated tondũ wacemanagia na mũndũ wa kawaida agakwĩra wamwĩra nga ũreka atĩa, agakwĩra, "Oh, we wĩ dynasty." Mbia irakũgia. Ũkaigua rĩu tongĩrĩra watara ona mũthenya ũcio mũnene gũtikarĩte ona ũrĩa gũikarĩte. So these things happen na ngwĩciria Kenya nĩ mekwenda matige gũtuĩka excited ona mũndũ gũkwĩra atĩ one time ũkarakara kana ũkaigua ta werwo ũndũ mũnene rĩ. You are being told the truth. I will not vote for you. It's only that tũrahũthĩra kiugo kĩmwe tũrĩ ithuothe, tũrĩ andũ aingĩ arĩa me mwena ũyũ, nawe wĩ mwena ũrĩa ũgakĩhũthĩra gĩaku ũkaiga two term, which is okay. Nawe rĩ, the communication ya mũng'ethanĩro na communication ya thirikari cikoragwo ciũranĩtwo ta thĩ na igũrũ, na andũ arĩa haha nĩ nyonaga makĩũrĩrwo nĩ ũhoro nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ, tondũ makomunicatagio ta mũng'ethanĩro. Wĩragwo SHA ndĩraruta wĩra, ũgoka ũkaiga twĩna andũ 20,000, ũraiga SHA ndĩraruta, twĩna mirioni 30 marigistĩte SHA. Handũ ha ũke uge atĩrĩrĩ, SHA nĩ ĩraruta wĩra tondũ number one, ũndũ wa SHA wa mbere rĩ, nĩ registration, twĩna andũ mirioni 30. Number two, SHA kũruta wĩra kwayo nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ we warwara rĩ, approval ĩroneka within seconds, tondũ SHA to registration, it's an insurance cover. Koguo ũrĩa andũ marĩ aingĩ rĩ, nĩguo ĩ njega nĩ ũndũ wa gũgĩ spread risk. Number two, nĩ araruta wĩra in terms of approval. Mike Njenga arwara rĩ, how long is it taking before you approved gũthondekwo? Number three, service provider rĩ, tondũ nĩ thibitarĩ rĩ, nĩ ararĩhwo, tondũ akĩaga kũrĩhwo rũciũ ũgathiĩ gũthondekwo no approve-irwo gũthondekwo wage gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ ũratho. So if those three issues are not responded to, ndũrĩ hĩndĩ ũriuga we as a communication ya thirikari atĩ SHA nĩ ĩraruta kĩ mũng'ethanĩro na gũgakĩregara handũ harĩkũ. No we ũratinda ũkiuga ĩ andũ 30,000, mamirioni ici ithatũ ti andũ mendete SHA, aya matirĩ gũkũ matingĩrĩte. So I am saying the biggest problem with this country nĩ atĩ ona andũ makĩagiu maũndũ maya ma one term na kĩrĩ ta rĩu, with a lot of respect, president tiga kuga nĩo mũndũ ũmwe mũng'ethanĩre, uga atĩ o ũrĩa mũkarehe rĩ Nĩ akeheria bara ici njakĩte, nĩ akeheria gĩkĩ, nĩ akeheria gĩkĩ. In so doing, you are communicating about maũndũ marĩa wĩkĩire andũ in real terms, tondũ rĩu we wathiĩ waingĩra o communication ya mũng'ethanĩro ya kuga nĩ magakũinũkia, na wauga no haha ũngĩnjinda, ũkariganĩrwo atĩrĩ, ti aya, by the way, aya hinya wao ũkaima kũrĩ andũ arĩa mena kũrĩa Arĩa mena macinani. Kura. So arĩa nĩ maranindi kũigua over and above gũkorwo atĩ gũtirĩ na mũndũ wĩna competition ũngĩ outcompete akũrute gĩtĩ-inĩ rĩ, what have you done for them to the extent that they can give you a second term? So this issue of one term na two term, tũronire His Excellency Gachagua na His Excellency William Ruto me rumu ĩmwe matinarũa, yet Gachagua e harĩa arauga one term, Ruto e haha mwena ũyũ na andũ ake maraiga two term. Na gwatuĩka nĩ gũkũgĩa na ngahĩha, hihi andũ angĩ maria kana magakũ makarĩkanĩra, ũũ ndekwaria no nĩekwaria, no arĩaria thaa na ũhoro ũkarĩkana, andũ makarĩkia na mageka atĩa. So this issue of one term ĩtige kũhana tarĩ ũndũ wa mbere woka. Rĩu gũtũrĩte every time nĩ kuongererwo kĩũru. Ta rĩu rĩrĩa Uhuru matwaragwo Hague, gwatuĩkaga kũrĩ andũ arĩa marasupport athiĩ makaitwo, na kwĩna andũ angĩ mareka atĩa? Makauga, "Oh, inyuĩ rura rũgĩũka kĩũndũ kĩngĩ." Gwatuĩka kama sio Hague, anga wera wanga Hague anga kĩ. No, no, Let's don't be let's vague. Not be Let's vague. go to the Hague. Kĩũndũ gĩkĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩagwetire Hague, woneke ta ũrasupport andũ matwarwo kũu, nĩ wamenya nĩ waitwo nĩ andũ na gũkũ ũguo supporters kĩrĩa. So we are saying this is just another way of mobilizing around an issue na around the fact that rĩu ĩgagĩcoka opposition nĩ ĩka-amplify, ĩkaiga tũrenda ũinũke tondũ nĩ wĩkĩte ũũ no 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 ti ũndũ wa kũmenanĩra na ti ũndũ wa kuga atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nake ndarĩ na right yake ya gũgĩcagũra na rika rĩake rĩkana ũndũ ũrĩa ũngĩ. But my point is, obsession ĩyo rĩ ya gũtuĩka atĩ onawe ta rĩu nĩ ngũ expect njigue, fine, it is good, William must go, we akorwo nĩguo ũrenda, but it's also important kuga atĩrĩ, ona agĩthiaga rĩ, ũhoro wa youth employment nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra ĩno, tondũ ona thirikari ĩno ĩ handũ kariganĩrwo na mbeca citũ. Nĩ tarĩu nĩ njugaga nĩkĩo wona ngĩaria maũndũ macio ngera gavana wa Kiambu, tondũ na ingĩtua kũrũgama ndingĩenda ngakora Kiambu wĩ nguo. Aca. Nĩkĩo ngũrũgama haha ngamwĩra atĩrĩ, korwo nĩ niĩ gavana ũmũthĩ rĩ, I would have a clear strategy ya kũrĩha pending bills. Korwo nĩ gavana ũmũthĩ rĩ, I would realize twĩna municipality 13, which means, but for all kĩrĩa, we are an urban county, koguo tũtingĩtuĩka tũĩkaine nĩ ũndũ wa tũcui tu. Ũguo ti kuga tũcui nĩ tũru, ona ti kuga tũkũrwe nĩ tũru, Ngũrwe. but twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenyekana nĩ ũndũ wa sewer system ĩtarĩ yonekana, nĩ ũndũ wa approval ya mĩako ĩrekĩka na minutes kana days na mũndũ akarĩhĩra agathiĩ gwaka, nĩ ũndũ wa barabara itahana barabara, nĩ ũndũ wa street lighting, nĩ ũndũ wa tũtaũni twitũ tuothe gũkorwo twĩ tũthaka, nĩ ũndũ wa thibitarĩ Kiambu ona nĩ ũmĩthondekete gakinya ona no mĩneane level 6 ĩthio ĩneanwo nĩ national government, ĩranwo nĩ national government nĩguo ĩgĩthondeka andũ a Thĩka na Garissa na kũrĩ ĩhana ĩno twĩnayo haha Kenyatta. Referral, Kenyatta Referral, University of Kenyatta Referral Hospital, Gatundu level 5 nĩ level 6 for all purposes. You look at it, ũngĩmĩthondekete ũkauga national government oya nyamũ ĩno, mũnyandĩkĩre ndagĩtarĩ nathi, mũrehe equipment cia cancer na kĩ na ndũĩ catchment rĩ, ndĩkuoya ĩtwarwo Kajiado, no andũ a Gatundu no hau mariumaga igania, makaima Nyamathũbi, makaima kũrĩa kũngĩ na Mũiri na Kairi na Kwambarĩ. Nĩũĩ Kwambarĩ nĩkuo kuonagwo Maria, ndiũĩ kana nĩũĩ Kwambarĩ. O ĩ kũndũ gwathiagwo. Na waga kũmuona ũmenye Maria. we ndũgathiĩ igũrũ. Onagwo tawa-inĩ. Waga kũmuona ndwathiaga igũrũ. So no twarora maũndũ ma gũthiĩ. So now ngauga atĩrĩrĩ, when you are telling the governor these things, ti kuga atĩ ndũrĩ na bata na gĩtĩ. Ũrathondekerera nĩguo rĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ na county rĩ ĩikare ĩ aligned. Ndũkende mũndũ ũyũ akue biũ, mũtwarithia ũkĩmenyaga atĩ indo ici nĩ cia mũingĩ na ũrĩa cirahũthĩka na ũrĩa igathiĩ rĩ, ultimately it will hurt you na nĩ kũhurt bũrũri na nĩ kũhurt county na nĩ kũhurt constituency na ward. The other thing is that niĩ nĩ ngũhoya mũno Ngai ateithie mũndũ wa nyũmba twacagũra MPs. Ndiĩ kana nĩ kamonita tũrĩ maneaga maririkanage they are not an extension of the executive. They are not in the executive. MP, in fact, should not be in bed with the executive. It is the worst thing that you can ever do. O ta ũrĩa MC atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũrata wa gavana, ti mũrata wa ũrata atĩ matingĩtana mathiĩ ũthoni mathiĩ hamwe, no in terms of holding that person to account, ndũngĩkorwo the defense line of defense ya mbere nĩ MCA, atĩ no ũra defend governor. Erwo twĩre nĩ atĩa wĩkĩte governor, aya nĩo maraina makiuga agĩakĩte agĩakĩte nyamũ ici citagwo ECDE. Ena ECD 200. ECD 200 rĩ, nĩ ciana ciake kana cia ciana ciao kana cia cousin ciake irĩkũ cigana irathomera ECD icio? Nĩ ECD cigana ciĩna mbathi irainũkia ciana? Ya nĩ ECD cigana mwana arona acũnga tondũ nĩ wa natharĩ agakoma handũ hega hatheru na handũ ha gũthakĩra? Na ndũkanjĩre gũtingĩhoteka, Mike, tondũ andũ acio no marũagĩra kũingĩria ciana ciao Alliance, na Alliance nĩ ya mũingĩ na Mang'u na Kenya High. Koguo rĩ, ndũngĩnjĩra ECD ndĩgĩkorwo na Ndĩngĩkorwo mbathi na irainũkia ciana wondi ta andũ arĩa angĩ. Kiambu ikorwo wondi 60 rĩ, ciĩna ECD 60, tiga gwĩka 500, wondi ECD 60, o wondi ĩna mbathi 10, kũndũ ciana irame ciĩ theru, igaikara ikonaga mĩtĩ ĩkĩhĩtũka ũguo ikĩinũkio ta ciana iria ingĩ. No waugire mwana wa raia wa kawaida no mũhaka athomere kahuria tĩri, atĩ kahakwo rangi na gwekĩrwo tũkambũro kinya hau bara-inĩ ha thukuru-inĩ rĩ, atĩ rĩu no athiĩ nĩ wamũteithia mũno. Nĩ gĩa kũu. Na gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio. No nĩ ũraiga wakĩte ECD, nĩ wakĩte thibitarĩ, waraka structure, no waingĩra gũtirĩ na macini, gũtirĩ na MRI, gũtirĩ na CT scan, gũtirĩ na anything. Ona we ndũngĩ gavana nyoni ũmwe ũrathondekerwo homa gwake na ndakarware mũno, tondũ tingĩenda andũ aya marware. Show me one governor Homa tu. Ũraingĩra gwake nĩ arengwo kĩara ĩ, akĩoya iembe ĩ, athiĩ akohwo karembeko gwake, akorwo matitwaragwo nginya South Africa. We thibitarĩ ici wendaga ũraka 200 nĩ ũrakĩra kotangĩaka thibitarĩ onayo ũrĩthiaga warwara homa o ũrĩa ũrathiĩ mũrimũ ũgĩtuĩkaga rĩu nĩ specialized ũgakĩambatĩra, na tũtiraiga no mũhaka ũthondeke, ti atĩ ndũrathiĩ, ũrathiĩ kuo tondũ ndũngĩ afford kũndũ kũngĩ, but make that hospital as if it's yours. And COVID nĩ yatũthomithirie, mũndũ wa nyũmba, no ũkorwo nginya wĩna mbia, no ndege ndĩrombũkaga gũtwara kũrĩa ũrenda Ndathiĩ gũcokerwo. Ndũngĩhota kuma. That should have taught us something, atĩ mũndũ ũyũ ũrona ta ndingĩenda kũmwĩta mũthĩni, tondũ nĩ mũraiya na nĩwe mwene bũrũri ũyũ, ũramũthondekera natharĩ, atĩ wamũgemeria ũguo, wamũhakĩra rangi ũguo, ũkandĩka ona ũhũthĩrĩte wa marĩtwa manene mũno kwĩĩta we nĩwe ũrutaga wĩra Funded na, by. na tiga nĩwe tũtingĩkona muoyo. No, public facilities should be the best. They should be. Go to Europe, go to America. They have public schools. In fact, they are very good schools. Ti atĩ kĩndũ kĩa mũingĩ kwanza haha thĩ no mwaka gĩkorwo gĩ kĩũru. Alliance yakĩrĩ ya mũingĩ, mũndũ wa nyũmba, Mang'u, Kenya High, thukuru ya Pangani Girls, University of Nairobi, na nĩkuo mũrathiĩ kũhakana rĩu, mwatũtiga gũkũ ndoro-inĩ, mũgoka kũhakana rĩu ningĩ kũu igũrũ, mũkaingĩra University of Nairobi, mũkaingĩria public, public KU, public Egerton, public Moi, public Maseno. Come on. No the power, tũcoke o harĩa hatĩ hinya wothe wĩna mũikari Wanjikũ. wa bũrũri ũyũ, Wanjikũ wa bũrũri ũyũ, hinya wothe nĩwe ũtigĩirwo nĩ ũyũ ũguo. Wanjikũ. Tondũ Wanjikũ aikaraga oĩ hinya wake nĩ hĩndĩ ĩyo ndagĩka icio 5, ndagĩka icio 5 wamũrĩirwo nĩ IEBC cia kura. Atĩ ũikare hau, ndũkaikare hau makĩria ma ndagĩka 5 ũgĩtik mũndũ ũrĩa ũkwenda. Ndagĩka 5 igatũma ũthũkie kana ũthondeke mũtũrĩre waku wa mĩaka 5. Wanjikũ ĩkĩte ũguo ĩ, nyamũ ĩno ĩtagwo euphoria nĩ ĩmũkuaga mũno. Agoka akareherwo religion, akaga gwĩciria ũndũ ũngĩ, akauga rĩu tondũ mũbĩa araugire mũndũ ng'ania nĩwe mwega rĩ, rĩu tũtigwĩciria ũndũ ũngĩ, nĩwe ũcio. Agoka akareherwo slogan, sloganeering, gĩ slogan kĩega mũno, akauga kabang'ania, ga slogan gakarĩa mũno. Ĩĩ, gwa nĩ kabang'ania. Slogan ĩgoka ĩngĩ, mũndũ anga no ũ anga wa matwĩ, wa ngwacĩ wa kĩ ũguo, slogan ĩyo ĩkarĩa mũno. No Wanjikũ rĩ, akariganĩrwo immediately. Wanjĩta wa makorobia, tondũ heanaga makorobia rĩ, it is not to mean atĩ makorobia nĩmo ũkwendaga, ti makorobia. We Wanjikũ ũriganĩirwo atĩrĩrĩ, mathĩna maku rĩ, they are more than slogan ĩno. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, ti slogan angĩrehire. Mũndũ ũyũ rĩ, ndangĩũkire haha kuga mwathani agocwo. No wega kũgeithia andũ ũguo na kũrehe maũndũ ma Ngai, No twarĩkia rĩ, twarĩkia ũhoro ũcio rĩ, harĩa in the center of things, niĩ gũkũ gwitũ Tetu, barabara nĩ ciathũkire, macani maitũ tũrĩhagwo ũrĩa andũ arĩa angĩ mekwenda, kahũa nĩ gathũkire, maũndũ maingĩ, thukuru ti njega. Harĩ ũndũ ũcio rĩ, slogan rĩ, nĩ heraingĩrĩra na nĩ ha slogan ĩroka gũteithia? Ngĩũria Wanjikũ. Slogan ĩrĩteithia ha? Tondũ nĩ twerirwo mwathani agocwo rĩ, na tũkĩinĩrwo Ngai wakwa nĩ mwega nĩ wa magegania rĩ, nĩ mũthuri mwega na no wega nĩ akĩgocaga Ngai rĩ. Ũhoro ũcio wa ũngai rĩ, wakinyirie mũndũ ũcio ha harĩ gũtũthondekera bũrũri? Wakinyirie mũndũ ũcio ha? Kana slogan ĩyo ya kaba ng'ania rĩ, yamũkinyirie ha tondũ makĩrĩ ũguo na 2022 rĩ, yamũkinyirie ha harĩ gũtũninĩra mathĩna? Koguo Wanjikũ nĩ agĩrĩirwo akinye handũ amenye atĩrĩrĩ, with or without slogan, with or without religion, niĩ nĩ niĩ, tondũ andũ aya matirĩtiga kũrehe slogan na matirĩtiga gũka kwĩhitha thutha wa kanitha na thutha wa ciama iria irĩ kuo macinani. Agĩrĩirwo amenye niĩ at the end of the day, ndagĩka icio ithano ũrauga, niĩ nĩ niĩ ndĩhokeirwo ũhoro ũrĩkũ? Nĩ niĩ ndĩ haha. Niĩ nĩ niĩ ndĩhokeirwo ũhoro ũyũ. And therefore, kana ndarora list ĩyo ndona nĩ Mwaũre kana nĩ Wanjakoya, nĩwe ndona mwega, no ndarĩ ngari kana ndarĩ kĩna kana ndarĩ na popularity ĩyo, akorwo ũcio nĩwe niĩ ndaigua ũyũ nĩwe mwega, niĩ njĩkĩre. No ti ndore ũhoro wa kĩama. Na ũngĩenda kũmenya Kenya nĩ, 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 nĩ tũrĩ na gathĩna, o ũguo ugire, tũkiuma KANU, tũgĩthiĩ DP, tũgĩũka NAKI, tũkĩingĩra PNU, tũgĩũka TNA, tũgĩũka Jubilee, rĩu tũrarĩ UDA, rĩu nĩ ciama ingĩ haha. Tondũ nĩ tũthiĩte ũguo rĩ, tũgĩcenjagia tũgĩcenjagia rĩ, Wanjikũ nĩ areyũria nĩkĩ gĩatũmire aume Jubilee aingĩre UDA. Kana aingĩrire tondũ rĩu Ruto nĩ matigana na Uhuru. Nĩ areyũria nĩkĩ kĩratũma auge ũhoro wa UD, DCP na Jubilee na ciama iria ingĩ. Kana areka ũguo tondũ Gachagua nĩ ara impeachirwo na arahingũra kĩama. If that is a consideration, Wanjikũ ndũgeterere gũcenjie. Ndũgeterere atĩ 2027 gũthiĩ na mbere SHA nĩ ĩkaruta wĩra. Ndũgeterere maũndũ maya ma housing macenjie na ndũgeterere university funding model ĩcenjie. Angĩkorwo consideration yaku ya kuma UDA gũthiĩ DCP kana gũcoka Jubilee kana gũthiĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ, angĩkorwo consideration nĩ mũnene wa kĩama kana consideration ĩrarĩ nĩ aratũhũrĩire mwana witũ, we atĩ tondũ nĩ marahũrĩirwo mwana nĩkĩo rĩu mwathama kwĩ mũndũ. Na no wega tondũ maũndũ matiagĩthire wega, but akorwo ĩyo nĩyo principal consideration, gũtikĩrĩ ũndũ tũkĩonete. Koguo Wanjikũ ndĩmwĩre rĩngĩ rĩngĩ na rĩngĩ haha, ndagĩka icio ithano Mike ũratwĩra waingĩra harĩa booth-inĩ na karamu na karatathi, ndũrore andũ acio wega, na tondũ nĩ ũramathikĩrĩirie, ndũrore wega ĩ. We tiga gũtinda ũkĩrora arama ya kĩama tondũ matindaga magĩtwĩra nĩ ũgakora ndutura, nĩ ũgakora wheelbarrow, nĩ ũgakora gũtũ, tondũ matindaga magĩtwĩra ũguo rĩ, we ndũkarore hau ha matũ na ndutura na mbarũ, ndũkarore hau, rora rĩtwa na mbica, na mbica ũkĩrora ndũkarore smile kana nderu. Eh? Rora rora rĩtwa rĩa mũndũ, na tondũ nĩ ũmũĩ rĩ, rora mĩtugo yake na rore kĩoneki gĩake kĩrĩa araheana. Ĩĩ. Ũyũ twamwĩkĩra egũtwĩkĩra atĩ itũra ritũ? Ĩĩ, na akoretwo akiuga atĩa, akoretwo akĩndehera matũĩ kana ciama kana kĩ rĩrĩa arokĩte gũ campaign rĩ, kĩoneki gĩake rĩ kĩhana atĩa? Na warĩkia kũrora kĩoneki gĩake rĩ, tondũ mũtũraga nake rĩ, nĩ mũndũ ũkoragwo e mũndũ mũthemba ũrĩkũ society-inĩ? Ta rĩu Mũnyui he hĩndĩ Mĩgendere yake. Ĩĩ, Mũnyui he hĩndĩ arehaga thĩna mũno auga atwarĩire andũ thibitarĩ ya maitho, magĩthiĩ harĩa makĩmenya ũhoro maitho maitho makĩagĩra, makĩona, makĩmuona, makĩona tiwe, makĩona mũndũ ũrĩa, makĩona ũcio ũngĩ. Na nĩwe ũkũmathondekithĩtie maitho. Rĩu rĩ, harĩ consideration ĩrĩkũ ĩngĩ wagĩrĩirwo kũrora akorwo ti maũndũ ta mau? Angĩkorwo mũndũ ũyũ mĩgendere yake, mũndũ ũyũ nĩ arehaga maũndũ ta mau ma medical rĩ matũra-inĩ rĩ, na ti mũthure rĩ, na nĩoka haha ndanoka na kĩama kĩrĩa kĩrarĩa rĩ, ũngĩaga kũmũthura nĩkĩ? Atĩ wamathondekithirie maitho makĩona ũrĩa mate That is, na rĩu ũhoro ũcio ũhoro ũngeragia Mekaga ũkuona makĩona ũcio. Na andũ a Kiambaa nĩ wega makaririkanaga ũhoro ũcio na mamenyage mũthuri ũyũ no ndigwĩciria nĩ watigire kũmateithia no ũmateithagia. Ũrakĩigua no maũndũ macio tũraria. Rĩu mũndũ nĩ arorerwo mĩgendere mĩega tene. Mĩgendere mĩega rĩ, rĩu ndaka akorwo mĩgendere yake nĩ mĩega tiganai na kĩama. Aca, tiganai na kĩama. Hĩ, kei twambe tũikĩrie. Wakenia mũno. Atĩ ũrathiĩ ũgathondekithia andũ makaheo mĩwani. Mĩwani. Makaga gũkuona makona Makaga opponent. makona ũcio ũngĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 kwĩna SMS nyingĩ mũno. Please give us the contacts of these sharp men. Na please please he mũndũ ũraigua no nginyagia mwaranĩrie tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Sawa. Hi Jenga, things are different now. If a party nominates unpopular candidate, we go independent. Ũcio ũngĩ akauga yes, people have power, but the power should remain to the people after election. Very important. Yes, absolutely. Yeah, nĩ ma power ĩno twĩ nayo no ĩikare na ithuĩ Immediately after. nginya twarĩkia. Ũcio ũngĩ akauga Mike, politicians have weaponized poverty and ignorance as tools of political survival against the masses. Empowerment is lacking, competent, and competence. Karaja aratwĩra kuma Thika. Ũcio ũngĩ nake akauga mũikia wa kura ndarĩ kĩama, David Kinuthia. Asanti sana. The problem we face as people is that our legislators, right from the MCAs and MPs, are compromising our constitution from right, left and center. Rĩrĩa mũkire na twacokeria nĩ tũkwaria ũhoro ũcio wa one, siasa cia kũhe andũ indo. Nona siasa ici cia gũthiĩ tũkĩnyagagia indo. Ĩ, tũkĩnyagagia nĩ ngũreheire kĩna, nĩ ngũreheire kĩna, nĩ njũkire na kĩna. Incentive. Siasa ici cigũkinya ha andũ magaikara thĩ makamba kwaranĩria ũguo na ũngĩkarehe kĩndũ mũkamba kwaranĩria na mũndũ hau no tũgũcokereria. Naho nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene.